Ni njitagwo Murage wa Modern Furniture Pacific. Haha tũrĩ nduka-inĩ ya Modern Furniture Pacific. Tũrĩ na mathaa manini mũno ngorwo ngĩthiĩ bũrũri ũrĩa wa China. Ndĩ haha ngĩra Kenyans wenzangu twathiĩ kũrĩa gwetha wega na kũgeria kũrora bũrũri witũ ũrĩa tũngĩũkinyũkithia mbere. Na nĩkĩo ndathiĩ China ngamathe ũgĩ, ngetua kĩrimũ hanini, na nĩkĩo mũraigua mũno ngiuga ndathiĩ kũhingũra factory China, nĩgetha tũhote gũthoma kĩrĩa makoragwo magĩka, nĩgetha maũndũ marĩa makoragwo magĩka rĩ, ithuĩ tũmeke gwitũ. Na no nginya tũngĩthiĩ kwao kĩndũ kĩa mbere tũthome. Nĩkĩo ũraigua maita maingĩ ngiuga ndathiĩ China, ndathiĩ gũthoma, ndathiĩ China kũiga kĩndũ gĩgwĩtwo factory, nĩgetha ngorwo ngĩ attract nao, ngorwo ndĩ hakuhĩ nao, ngorwo tũgĩthoma nao, ngona mekaga ũũ, mageraga kona ĩno, mageraga kona ĩrĩa, nĩgetha makahota gũkorwo, tondũ nĩkĩo mũraigua ngiuga maita maingĩ China in future. Na tũbataire gwĩtĩkĩra tũrĩatige thutha hanini, tondũ rĩu for example ta gĩtambaya ta gĩkĩ gĩa gĩtĩ gĩkĩ, bũrũri witũ gũtirĩ handũ gĩakagwo. Kweli kĩndũ kĩa mbere no nginya thiĩ kũu na ndĩritie na njikare kuo, menye ũrĩa kĩndũ gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩakĩka bũrũri-inĩ witũ, na ndĩna ũma nĩ gũkũhotekeka. Nĩkĩo ona ndathiĩ kũu na tũhote gũkorwo twĩna manpower nyingĩ. Nduka ya Modern Furniture Pacific ĩiguĩke Gĩthumo, ĩiguĩke Naikuru, ĩiguĩke Nyandarua, ĩiguĩke handũ hothe bũrũri-inĩ. Wathiĩ Kajiado nĩ ũgũkora nduka ya Modern Furniture Pacific. Nĩkĩo ona ngĩmwĩra ndathiĩ kũmatha ũgĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩnene ndathiĩ gwĩka bũrũri ũcio, ndathiĩ kũmatha ũgĩ, na no nginya njikaranie nao, nĩgetha menye ũrĩa o mekaga, nĩgetha na ithuĩ twĩke guo gwitũ, nĩgetha ona ithuĩ tũhote kwandandũka bũrũri witũ wa Kenya. Yes, mũndũ gwĩtwo Murage wa Modern, rĩngĩ harĩ mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, ũrakorirwo ũgĩcagũra bũrũri wa China nĩkĩ na mabũrũri-inĩ maingĩ? Tondũ bũrũri wa China nĩguo ũthiĩte na mbere mũno mũno makĩria, ũkĩgeria kũrora kwa mahinda maya. Na no nginya wĩ ta mũndũ, no nginya wĩringĩrĩrie andũ arĩa mathiĩte na mbere, ũkarora ũrĩa mekaga. Okay, ũgũkorwo ũgĩikara bũrũri ũcio wa China kwa ihinda rĩigana atĩa? Niĩ bũrũri wa China ũhoro wa gũikara hau no ngwĩre nĩ kũndũ ndĩthiaga maita maingĩ, tondũ Kenya no nginya ngoka ngarora wĩra, tondũ ndĩna kambuni Nairobi na ndĩna kambuni Nyĩrĩ, na no nginya ngathiĩ China nakuo ngarora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. O ũrĩa wonaga nyumaga Nyĩrĩ ngathiĩ ngoka Nairobi, na ũrĩa nyumaga Nairobi ngoka Nyĩrĩ, noguo ndĩthiaga China ngĩũkaga Kenya. Rita rĩrĩ rĩa mbere wakũra ũgĩthiĩ bũrũri wa China? Tũgũthiĩ thikũ 20. Thikũ 20 na ũkorwo ũgĩcokereria? Na ngorwo ngĩcokereria na ngorwo ngĩcoka kuo rĩngĩ, ndĩikaraga ngĩcokaga kuo rĩmwe merĩ matatũ. Tondũ nĩwona gũgũkorwo kwĩna maũndũ marekĩrwo kuma Modern Furniture Pacific, na ndĩ ta CEO no nginya ngaikara ngĩthiaga. Okay. Ira nĩ ũrekĩrĩte kũrĩa ũguo mũtambo-inĩ waku wa Facebook, wakorwo ũgĩtigĩra mũtumia waku ũrũgamĩrĩri wa kambuni yaku ya Modern Furniture, o hamwe na manager waku. Hihi rĩ, itua rĩrĩ ũrarĩtuire na njĩra ĩhana atĩa? Itua rĩu ndĩrĩtuĩte na ngoro yakwa, na gũtirĩ mũndũ njũragia kĩũria ngĩtua ũndũ, tondũ ũtigagĩra andũ arĩa ũrona mena ũigĩrĩrĩki. Korwo matirĩ ũigĩrĩrĩki ndingĩmatigĩra. Ndingĩtigĩra andũ arĩa ndĩrona mena ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra nduka ĩno, tondũ nduka ĩno nĩ ĩrehokwo nĩ Akenya aingĩ na nĩ ĩrĩagwo nĩ andũ aingĩ mũno. Kweli umwe angĩgũithia nduka rĩ, kũrĩ kwa andũ gũkũrarĩrwo. Kweli tũgĩcagũra no nginya tũcagũre andũ tũramenya twacagũra andũ magũtũma nduka ya Modern Furniture Pacific gũtirĩ kĩndũ ĩkũhagũka, no ta ũrĩa president athiĩ he mũndũ ũrĩa atigagĩra athiĩ na mbere, na tũtirĩ tuona bũrũri ũhagũkĩte. The same way ona niĩ ngĩthiĩ no nginya njagũre andũ arĩa mabataire gũtigĩrwo nduka ĩno na mena ũrũgamĩrĩri mũiganu wa kũrũgamĩrĩra nduka ya Modern Furniture Pacific. Harĩ na andũ mararĩ na ciũria cia rĩrĩ, hihi China rĩ, ũrĩ na muoroto o wothe kwaya gũgakorwo mũthenya ũmwe nĩ ũkahingũra branch kũu ũguo? Ũcio muoroto ũcio nĩguo wĩho, na nĩguo ũratũma thiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Like a business person kana mũndũ ta Murage rĩ, ndingĩthiĩ gũcera. Mathaa ma gũcera nĩ mathirire. Time ĩyo ndingĩona ndathiĩ business. Na nĩkĩo ona China ngĩmwĩra maita maingĩ, China in future, na no nginya tũbuate makinya mao. No twĩyitithie tuge tũthiĩte na mbere, no.
no ndoria ndirari Nyeri ndoka Nairobi ndina tofauti ya Nyeri na guku no mundu ndangenda kuigua uguo ngiuga Nyeri ni gicagi kuri mundu kuga ndirahitia kuga uguo no uguo niguo kuri ona ndathie China kuri uko ndoria ndona na maitho makwa no njuga na uria ndona na maitho makwa hota kuigua ngiuga China ni tena Kenya ndona ta indige na thutha tondu ndakinya ku no ngamwira na no ngandika o hau nyandikaga hihi mundu ungikurora ri angiuga atiriri uri umwe wa aria magacirite muno thiini wa wendia wa furniture hihi ri niki kiuroni ni ithenya ririku riu uroni ringi ritigaririire kambuni-ini yaku ithenya riria ndirona ritigarite kambuni-ini yakwa ri kindu kia mbere kiria ni kinduraga na ndigagwo ni kiu gitangikika bururi-ini witu ni gukorwo fabric ya gitambaya tutiri twahota gukorwo tugithondekera fabric yothe ya gitambaya ithondekagirwo bururi wa China nyingi yayo tumiimportaga kuma China na nikio uraigua ngiuga maita maingi muno ndirenda guthii kuhingura factory China niki nigetha nyone uria mekaga tondu ndoka kuhingura guku ndigithomera ku ndihotaga kumaruta bururi wao ndimarehe guku tuguka tuthondeke product itari nginyaniru no njikare kwao thome nao ndori uria mareka ngiuka guku ngakorwo ndi mwarimu kweli kindu kia mbere nigetha umenye undu no nginya wiri no nginya wiritie that's a fact ikare kwao umwere urore wacoka wohiga wamenya no akinyanira ri urehe uyu ucio bururi wanyu tondu na maundu mothe home is the best kwi no nginya ucoke kwa kweni kuria ndathie gwikate ndathie mission okay asking Murage. Yes. Because umeulizwa why China. Yes. Naweza kuuliza what is the clientele base yenye umegundua that is iko China yenye iko untapped yenye umefikiria unaweza enda utap huko China. Another question. Wakenya wengi it's a general question. Yes. Most of the Kenyans when they prefer doing businesses outside the country wanafikirianga either waende UK ama US. But for you have chosen a very different path, China, which we know China speaks mostly language in Mandarin. There is also the language barrier part. How will you navigate through those barriers? Haya, sasa hiyo swali yako nitaijibu hivi. Ili mtu aketi chini kama mfanyabiashara, uketi chini ufikirie, inakuwa mikakati mingi sana na kufikiria kwingi sana ili ifike hii kiwango. Hii ni jana imepangwa over 2 years. Not is one day. Ati niamke I want to do this something China ama nataka kwenda kuweka duka China ama kufungua duka China. Imekuwa ni safari zaidi ya miaka 2. Nikitaka kujua US wanafanya vizuri kuliko hawa, Canada, Europe, nikikuja kuchagua unachagua the best. Ile unaona is the best I can. Na hiyo swali lingine ni kurudisha hapo tu. Kama unasikia narudia fabric sana, ile country tuna import sana wenye wanajenga furniture Kenya hiyo China. Kwa hiyo ni kusema soko yetu sana ya furniture iko wapi? Iko China. Kwa hiyo lazima turudi huko tutake ama tusitake. Na swali lingine? Unaenda huko peke yako ama unaenda na nani? Lazima niende na timu ya kazi na kuna timu yenye nimebeba na kuna timu bado yenye iko China yenye inatayarisha. Because nimekuambia these are palo imepangwa na 2 years. Kwa hiyo kuna watu wako China already wananingoja wenye wanatengeneza hiyo mikakati wenye wanatayarisha. Mimi ni kwenda kama CEO nione chenye wananiambia ni ukweli. Ni kitu nafaa kupiga stamp tuendelee ama ni kitu yenye sitapiga stamp niseme hatuendelee. So tumeweza kuona pale kwa post zako, unaweza kupost pale Bishop Pastor Ben. Yes. Ya ukasema ni yeye pastor wako. Bas. Yes. So tuko tuna expect pia uende naye. Leo JCM itashikiliwa na nani? Mimi nimebeba bedela ya JCM because JCM ndio imekuwa kipaumbele. Bishop wetu anatushikiliaga sana. Na alianza kuniombea
JCM kama haijakuja ukiwa independent, na akaniambia Gibson, you are going far, unaenda mbali sana. Ukifuata mikakati yenye uko nayo utaenda mbali. Na ni kweli imekuja kutumika. The same case with Churchill. Churchill tell me the same case. Gibson unaweza fungua university ya kusomesha hawa watu. Na hiyo kitu naona inaendelea ikigrow because 80% ya wenye wanafanya kazi kwangu wamejifunzia kazi Modern Furniture Pacific. Kwa hiyo inajaribu kugrow kona zote. Nikiona kuna mwanya naweka na fix watu wetu hapo. Nikiona kuna mwanya na fix watu wetu hapo. Ndio unaona kama kutengeneza kitambaa siwezi fix watu wetu hapo na hawajafika hiyo level. Lazima utukubali kitu ya kwanza hatujafika hapo. Lazima tupatie wenye wamefika hapo na hao ni wa China. Kwanza wajenge. Tuimbe hivyo wanafanya, tusome vinyo wanafanya. Tukuje tufanye kwetu. Swali nyingine. Umesema in the guns venye Churchill alikwambia about opening maybe a vacation training center. So the future of Modern Pacific tunaweza tarajia maybe in future kutakuwa na shule ya Murage ya kufunza vijana jinsi ya kutengeneza. Hiyo ni kitu yenye iko na that's a true thing because nimerudia tena nikasema hata 80% ya wenye wanajenga viti Modern Furniture Pacific wamefunzwa wapi? Ile kitu hawana ni just certificate. Lakini wanaweza kujenga hii kiti, anaweza enda ashukue kazi yake na ajenge, anaweza sikia time yangu ya Modern Furniture Pacific imeisha. Because nawaambiaga Modern Furniture Pacific si nyumbani. Huku mwenye anaweza sema ako nyumbani ni bibi yangu na watoto wangu. Those all another pupils wanajua tulikuja kazi. Na inaweza fika mahali mtu aseme nataka kwenda kufungua branch yangu, nataka kwenda kufanya kitu yangu, anakubalika. Ndio Churchill aliniambia you will grow na utafunza watu wengi na utafungua university. That's a little thing because naweza kutaka kusikia kuna university ama kuna college ya Modern Furniture Pacific yenye inafunza watu about jenga na mbao, jenga na chuma, jenga na hiyo kitu kingine. Na hiyo kitu itimike. Si ati nikufunze na uende uketi chini. Ni nikufunze na ukuwe na certificate yenye inaweza kusaidia because hii Kenya yenye tuko ile kitu inasaidia saa hii hata si masomo ni knowledge. Sijaenda China because nimesoma sana. Naenda China saa hii na hata certificate yangu ya class 6 hata sijaiendea. Kweli is that a knowledge ndio inaweza kupeleka kila mahali unataka. Vile unafanya vitendo unaonesha watu ni kweli mtu hajasoma lakini vile anapeleka vitu ako sawa. You started this as a dream. It was not something you expected to drive this much as a youngster in the country because high school haukumaliza. It was you are a high school dropout and this is a very big milestone. So kwa umesema it has hii mpango yako kwenda China ni kitu umeplan for over 2 years. You know a lot of businessmen and women hata kama hatujafika hapo you make plans but si watu wengi huwa wana manage ya hiyo plan hapo nayo or the dream like wewe sasa venye you plan kwenda China to get the skills and knowledge to make modern furniture be better, work with more skills. So, you know, how is the feeling that finally something we planned for 2 years how is that feeling? Ni feeling nzuri sana. Nao ni feeling nimejinyima sana bado. Hakuna kitu mzuri inakujanga just go back for that 2 years. Minus 1 day, 2 days, 3 days. There is some 3 hot and you have there is some 365 days backward and another. That's almost 700 or 800 days. Zenye nimekuwa na plan every day. Imekuwa uone kama hiyo siku itaifika, ujui itafika lini. Kuna wakati kuna kuwa na mlima unaona kwenda huko itakuwa ni ngumu hata kama nataka na unasahau kabisa. Lakini
Mungu anakupea hope. Unaona hapana, wacha nitasukuma. Mimi ni ule mzee, nikisema nitatenda, lazima hiyo kitu ikuje kutimia. Na nikishua nitaisukuma mpaka ifike. Hii niliwacha shule kama vinyo mmeniuliza form 2 ikiwa sina ID. Kweli niingia bao direct. Because Kwale nilienda kitu kama 3 months nikatoka Kwale. Nikatoka Kwale nikaingia kwa bao. Kweli nimekuwa kwa bao P20 fellow mpaka wa sasa. Hiyo ni miaka ngapi? Form 20 fellow. Na sikuwa na ID kitambo because nimekuwa kwa bao. Kuna mtu anaweza uliza, ai, na ile miaka anatuambia ako nao ni yake. Sasa tu I have 27 years. Divide it. Nimaliza class 8 2010. Nikasoma form 1 na form 2. Kutoka hapo. Sasa kutoka hapo nimekuwa kwa bao throughout mpaka saa hii. Murage nĩ wagweta mĩaka yaku ũrĩ 27 years old na harĩ andũ marĩ haha ũguo nja young na rĩngĩ nginya mũndũ ũthomete gũgũkĩra maraigua marĩ intimidated rĩngĩ nĩ thabarĩ yaku ndiũĩ mũndũ ũrenda kwanjia kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũrenda kwambĩrĩria kaũndũ niĩ kĩrĩa niĩ ndingĩmwĩra nĩ erutanĩrie na arore mbere, na kĩndũ kĩa mbere hau ambe eherie raha. Raha ni indo ininaga muno. Hata nyinyi mnanifanya interview hapa. Raha ni kitu inamaliza watu wengi sana. Hiyo maneno na pombe, hiyo nitaishi kusema. Hii urudi hapo nyuma. Mimi hiyo kitu sionagi ikisaidia in life yangu. Because nitaenda kwa bar, nitanunua pombe labda 250, nikunywe 1000. Sioni kitu nimeadapt. Na ndio unaona napangaga najua hii shilingi nitapanga hii na hii na hii na hii ikuje ifike hii kiwango. Watu wenye wanakubalishwa kunywa pombe ni mtu alimaliza kulea asili yetu. Mtu amewacha mali. Huyo ni sawa, hiyo nakubali. Lakini miaka yetu ni miaka ya kujilea, kujua mahali tunaelekea, kujua nikishika hii 1000 nishike hii zikuwe 10000. Nitafanya na nini hizi 10000 zikuwe 15000? Nitafanya na hizi 15000 zikuwe 20. Nitafanya nazo nini zikuwe 30, zikuje 40. This shop was opened officially on 2020. Huko kwingine nilikuwa mwajiliwa. Lakini hii duka ya muda kwanza ilifunguliwa 2020 mwezi wa 4. Kwa ni kusema hata ija celebrate 4 years. Ndio inakuja ku celebrate this month 4 years. Na ni duka imegrow. Lakini lazima kukue nimenyinyima vitu mingi ili ifike hapa. Kuna hapa mbele watu wanaona hapa lembo, smart. Lakini hapo nyuma unaweza kuta silalagi. Most of times natoka hapa saa 8 ndio unatoa vitu, tunaweka vitu kwa gari because mimi lazima niangalie kazi yangu nijue kila kitu iko sawa. Unaweza fikiria Gibson ni kulala tu ni kutembea, no. Lazima kuna kujinyima mahali. How did you come up na rĩtwa Murage wa Modern Furniture Pacific? Modern Furniture Pacific ilikuwa Modern Furniture Mart. Ili nitengeneze Pacific ni mahali nilifukuzwa, mahali nilianzia hiyo kazi hiyo unasikia 2020 mwezi wa 4. Mahali nilienda Pacific ni Ocean. Nikasema hii dream yangu itakuwa kubwa zaidi. Na nikatoa Mart, nikaweka Pacific. Na unaona inakuja kufika. Hiyo jina nilikuja kujipatia mimi. Inakuja kuiona na macho. Si kitu nilikuwa ati nimeplan, niitwa tu, ni ile mashida nilikuwa nimepitia. Kaona hii jina nitaitoa, nitaweka Pacific niseme, I hope one day itakuwa mbigi kiasi fulani. Okay. DPP. Oigano igatirwo hau tabiranda utureke kampuni yako. Nikiatumira igatirwo na after mundu ngitwa andu wira ri. Ngine akuaga ngoro ukaga mwiyoko ugathira. Wewe nikigatumira wewe ndi mundu ule wa kwa ngoro. Akoetereire ulage ngoro. Rojo ukiona ku. Nikiatumira utakwendelea. Kaniki muroto waku ari uri kumotha wa utukwe kampuni yako. COVID ndio kile ligidigi na Modern Furniture Pacific. Okidu giothe gikona gitumi. Yokire ina gitumi tondu yokire haria tutaga wira tukirwo thini. Nitamurage ni ndiui gukomia meciria ni nginya muthenya wa keri no ndagikaga.
irigwo gwika atia ni matwero tuko tuingite nyumba by them guthii kwanga ku ndiruta kindu giakwa ku ndiria ku tulinyua kindiria renti atia kwi ni ndakoragwo kuyuria ciuria icio kwi kiria ni ndacivaga ri ndaugire nguthii kwanjia nakio ndathii ndanjia nakio ri baraka za Mungu because he maundu tangicindana namo irathimo cia Ngai ndungicindana nacio ndungitengerania nacio ndungitwarana nacio ndakaga gatiga gathii ngakaga gathii na twarĩrĩria ũhoro wa 2020 ndakaga gatiararaga ndakaga gĩtĩ gĩtiararaga mwene ho akĩona no aiye nduka ya bani akĩriganĩrwo kĩu nguĩte rĩ nĩ Ngai ũrathimĩte Murage akĩnyingata akĩiga nduka ya furniture niĩ ngĩthiĩ handũ hangĩ by the way ona thaa ici ona ndingĩmũtũma ho furniture ĩyo ĩrĩ oho na ĩkoragwo na itĩ ici ĩrĩ oho nginya thaa ici tũraria na inyuĩ ũmũthĩ ĩrĩ oho na ĩkoragwo na itĩ ici ne Modern Furniture Pacific mariganĩtie nayo ihane na yendagia daily kwanja ariganĩtie na Modern Furniture Pacific na yendagia wachana na baraka za Mungu. Murage ndĩna kĩũria hihi ũngĩkinya China alafu ũcemanie na aingĩ away from furniture and you adapt to it? No and big no. Waigua ndanjirie furniture rĩ back 2012 kundu wa ucenjia ndingĩacenjirie tene tondũ ndĩna chance cia kwenda gũcenjia njuge aca ndona njohi nĩyo njega ngũiga kĩrabu aca ngũiga ũũ ũngĩkorwo ũtarĩ na msimamo gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ndũgeterere Modern Furniture Pacific icenjie njĩra yayo nĩ rũbaũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ furniture cia nyũmba indo ciothe no nginya ũkorwo wĩna principle cio mũndũ wendaga mbia nyingĩ kũingĩra wĩra ũcio waku rĩ wĩna mamirioni ma mbeca mũthenya wambĩrĩirie wĩra rĩ wĩna capital ũigĩte kana he mũndũ wakũnyitire guoko akwĩra Murage nyita ici ũhingũre wĩra. Daily Nation nĩ yandĩkĩte story ĩyo ngathĩti ya Daily Nation rĩ ũngĩcoka hau nĩ ũgũthiĩ ũthome angĩkorwo nĩ ũbuatĩte Murage kuma rĩrĩa ambĩrĩirie andũ a mbere kwandĩka story yakwa yarĩ ngathĩti ya Daily Nation na yandĩkire point A point Z toto ya kĩrĩa gĩothe niĩ ndarĩ nakĩo ndarĩ na ciringi 500 ndukanĩte indo ciothe macini ndũĩ indo ciothe na rĩu niĩ no thiĩ gũkombora nduka yakwa tondũ no nginya ũkombore hau ũraigua ndaingatirwo niĩ ndanjĩtie kũrĩmia tene o ta ũguo mũiguaga ngiuga niĩ itarĩ kĩbandĩ no ndathũkũmaga ndarĩ na indo ciakwa no ndiũĩ gũcitũmĩra no ndarigwo ndĩracitũmĩra atĩa rĩngĩ ndianyuaga njohi niĩ ndiarĩ mũndũ wa arata tondũ ũratwarana na mũrata agathiĩ agakũiya kweli ndoikaraga tũmaica twao tũmaica twakwa kweli wakoraga rĩngĩ sometimes watũmĩra mbeca ũrĩa gũtarĩ nĩ ũthire nĩ ũgũrire kĩrĩndio maica marĩa ma mwanake na mwanake nĩ mwĩtĩkĩrie gũikara maica macio nĩ mwĩtĩkĩrie gũtũmĩra ũguo tondũ tiwe ũgatũmĩra ũguo rũciũ harĩa ndokire kwĩmenyera rĩ nĩho ndomenyire atĩ ndigaga nini kĩrĩa ndona ngagũra macini ko no ũcoke interview ĩrĩa ndekirwo nĩ Churchill kana nĩ Jeff Wainoro no ũrore nĩ onanagia nginya macini cirĩ nyũmba tondũ niĩ ndagũraga macini ngaiga nyũmba tondũ vision ya kũhingũra nduka yakwa yarĩ kũhingũra nduka 2022 no yacokire thutha 2 years nĩ ũndũ wa COVID kweli niĩ nditikagĩra COVID na ũru nyonaga yokire. Okay, mũndũ gwĩtwo Murage how many minutes are we wind up? Okay, Murage branches tũkinyĩtie cigana mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe social media handles ciaku oro hamwe na namba ya Modern Furniture? Ithuĩ Modern Furniture Pacific twĩna branch igĩrĩ thaa ici nĩyo tũgũthiĩ tũkuoya ya gatatũ na mwaka ũyũ ũgĩũka gũthira rĩ ndĩna uma gũtirĩ Mũkenya ndikuga thaa ici haha kamera-inĩ tũkũhingũra haha tũgũthiĩ haha kana harĩa no ndĩna ũma Mũkenya wothe ũtũthikagĩrĩria nĩ arĩkoragwo na kĩndũ kĩmũkuhĩrĩirie ta ũrĩa gũkoragwo na kambuni iria tuonaga ciendagia indo ta iria matuka ũkaiguaga kambuni ĩyo ĩkorwo Nyĩrĩ ĩkorwo Naikuru ĩkoragwo hana ĩkorwo Gĩthumo ĩkoragwo hana the same Modern Furniture Pacific kũrĩa yerekeire. Social media handles na namba ya thimũ? Social media handles ciakwa nĩ Gibson Murage Gitonga ĩyo nĩ Facebook na page ya wĩra Modern Furniture Pacific ĩyo bado nĩ Facebook. TikTok nĩ Murage wa Modern Furniture Pacific icio nĩcio handles ciakwa cia Facebook
namba citũ cia wĩra nĩ 0748 48 829 na 0763355555. Icio nĩcio namba citũ cia Modern Furniture Pacific. Na nĩ ndakena mũno na Ngai amũrathime tondũ nĩ mũgũthiĩ na mbere. Ngĩmũrora ũguo wothe inyuĩ mwĩ behind the camera mũrĩ rika rĩakwa. Na nĩ njũĩ tũrathiĩ na mbere na tũrathiĩ kũndũ kũnene. Na ithuĩ ũkiumagara gũthiĩ China tũgũkwendithĩria thabarĩ njega na wathiĩ kũu wone wega. Asante sana. Thengiũ mũno Kikuyu Online Media nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũcemania, nĩ ngatho cia mwanya.